Thengiũ mũno twacokereria tabarĩra nĩ kwĩgwatĩra rũka mũciĩ mũnene wa Gĩkũyũ TV na nyingĩ Mwangi wa mũno kuu, na twĩna mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri kana mĩtambo ya gwĩkĩra ũgitĩri-inĩ, nĩwe Kevin Gachunga wa Wanjikũ kuma kũrĩa kwa Frostonic Systems, aya magĩkoragwo makĩrora mũno makĩria mĩtambo ya ũgitĩri ta CCTV cameras kana mĩtambo ĩngĩ ta ĩrĩa ĩkagĩrwo rũgiri-inĩ. Na wakĩigua agĩtwĩra kwĩna kamera ĩkoragwo ĩgĩbuata mũndũ gĩti-inĩ. Mũndũ agĩkuhĩrĩria gĩti yaku, kwĩna kamera ĩgũkorwo ĩkĩmũbuata ũrĩa arathiĩ na ĩkorwo nginya ĩkĩrecord ũthiũ wake na ĩkorwo ĩkĩmenya we nĩwe ũ. Na mau nĩ twarĩkia kwarĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa mũico, ndĩrenda twarĩrĩrie mũno makĩria ũhoro wa ũrĩa ũngĩkorwo kamera iria wĩkĩrĩte gwaku mũciĩ kana compound-inĩ yaku, na wakorwo ũkĩ see access kana ũgĩkorwo ũgĩciona ũrĩa ireka kana mbica iria irakorwo ikĩoya ũrĩa kũrĩa ũrĩ. Ti atĩ to nginya ũkorwo wĩ mũciĩ ũcio, no ũkorwo nĩ ũthire gĩcagi na mũciĩ waku wĩ gũkũ Nairobi, no nĩ ũrakĩona ũgitĩri waku ũrĩa ũhana. Bwana Kevin, Yes. rĩu rĩ, rĩrĩ ũtarĩrie mwĩrori atĩrĩrĩ, ndekĩra kamera gũkũ Nairobi, nĩkuo mũciĩ wakwa ũrĩ, kana ndĩ gũkũ Nairobi na kũrĩa gĩcagi-inĩ ngĩakĩte wega na ngĩkĩra kamera ici, no ũgitĩri wa kũu rĩ, ndĩrakorwo ngĩwonera thimũ-inĩ yakwa. Mũtambo ũcio ũrutaga wĩra atĩa? Okay. Kamera ici warĩkia gũciĩkĩra gwaku nyũmba wega ciothe, tũranindikĩ o internet. Twakorwo kamera ĩyo kamera ciaku ciothe twaciĩkĩra, tũgacaria angorwo wĩna internet, angorwo ndũrĩ internet. Thaa ici nĩ nyingĩ mũno. Mostly Nairobi gũtirĩ nyũmba ũrathiĩ ũkaga kwĩna internet. Angorwo gũtirĩ, ũrakora ĩ hakuhĩ mũno, no kũgucia na kũingĩria nyũmba. Wekĩra tu internet icio, kamera tũroka tũgaci network, tũgaciĩkĩra online. Yani gũciĩkĩra online nĩ gũcikia kamera icio, gũcikia rĩera-inĩ, atĩ nĩ waciga handũ rĩera-inĩ ciaingĩra, atĩ rĩu no ũhote, rĩu we nĩ waciga handũ rĩera-inĩ, nĩyo ndĩramaanisha online, atĩ rĩu we no thimũ yaku ũrĩhingũragĩra wĩna credentials wĩna password na username ciaku tu, na ndũnahe mũndũ ũngĩ. We nĩ ũrĩhotaga kũhingũra thimũ-inĩ yaku, ũdownload app ya kuona kamera ĩyo, wĩkĩre username na password. Password ya password nĩ namba yaku ya thiri, nĩgetha gũtikagĩe atĩ nĩ mũndũ wothe ũrĩonaga Ũrĩonaga. Kamera ciaku, na nĩ security yaku. Rĩu wekĩra password yaku, namba yaku ya thiri, ũrĩkoragwo ũkĩenda kuona kamera icio ciothe ũrĩa irathiĩ na mbere. Na kamera nĩkĩo iteithĩtie mũno, tondũ to security tu irakũhe, irakũhe nginya kũmanage wĩra waku, atĩ to mũhaka ũroke rũcinĩ we wĩna wĩra, nĩ ũigĩte handũ na ũkandĩka andũ kũmenya kana nĩ mahingũrire. Ti angorwo mahingũra thinacara wĩ hau ũrũgamĩte ũguo. Nĩguo ũtigĩrĩre nĩ maingĩra. Ũtigĩrĩre nĩ maingĩra othe. Wĩra waku na nĩ nĩ kũrora thimũ. mambia kũruta wĩra. Wĩra waku nĩ kũrora thimũ, ũkamenya kana nĩ maingĩra othe, na ũkarora ka maingĩra gũcũnga ĩ, kana maingĩra kũrĩa kĩrĩra. Mũno no kwanja gũgakĩrĩra mũno mũno. Nĩ ũrona ũrĩa mareka. Rĩu ũgacagũra kamera ya na thutha, ya mbere, ya nja ya nyũmba thĩiniĩ, kana angorwo nĩ office ũgacagũra ya harĩa front office, harĩa mbere, harĩa reception magĩkoragwo. Ũkarora ũkona haiya, koguo andũ akwa nĩ maratendera wega ageni. Na kamera thikũ ici na nginya mũgambo nĩ irekondaga. Nĩ Mũgambo. arekora mũgambo ndũgũ. Koguo ndũngĩruma mboci uge Aca. Nũgũ nĩ Wa, nĩ ũratona. ũgwĩkĩra harĩa wambe ũthikĩrĩrie we wĩ mũciĩ, ũthikĩrĩrie wone mũndũ ũcio aratendi customer atĩa, kana nĩ arera customer waku arehe kĩndũ kĩnini amũhingangĩrie maũndũ, ũkamenya ũgakoragwo wĩ Nĩ aretia toro. To kwa andũ makĩmenyeretie na nĩ obici we wathiĩ kũheo huduma ũkerwo Ruta amba cia wĩke maitho. kĩna. Rĩu nĩ wakĩona andũ ta acio mena kamera na ĩna mũgambo, mũndũ ta ũcio ndangĩka maũndũ macio. He ndũrĩke ndĩmĩte ũguo ĩgakũnjĩra atĩrĩ mũthenya ũngĩ atĩ kwa wĩra-inĩ rĩ, tondũ nĩ gwekĩrirwo kamera rĩ, atĩ sijui arutaga kĩmbo ya mbica, agatiga sijui ya mwaki. Koguo mwene kambuni rĩ, tondũ agĩkoragwo kũu mũno rĩ, nĩ arona tu ĩoni rĩu gũtirĩ kĩndũ ĩronia. Na ũcio ndũrĩka ta ici kwĩna tekinoronjĩ ya gũcover. Ĩni ndũrĩka ta ĩyo ĩ, kaũndũ kau kamera icio ciake kĩndũ itekĩrĩtwo ĩ, nĩ agĩire activate alarm, atĩ ũngĩcomora tu kamera kĩmbo, kamera yage kuona harĩa ũguo he marĩa yonagĩra, to rĩrĩa wacomora kĩmbo ya kamera nĩ yakanĩte ĩyo, No no nĩ video. wacomora video, kĩmbo ya ndĩroneka. mbica ya kũrehe mbica ĩyo harĩa screen ĩ kwandĩka no video. Immediately rĩrĩa yandĩka no video, nĩ harĩa alarm kamera ĩtirigaga ti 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 kana ĩkatĩrĩria kĩng'ora, angorwo nĩ integrate na kĩng'ora wega, angorwo nĩ wekĩrirwo nĩ bundi mwega wagĩrĩirwo integrate, atĩ kamera ĩyo yahĩtia yacomorwo ĩkanũka kĩng'ora, mũndũ ũcio ndangĩka ũguo wĩra-inĩ. Tuge nĩ obici thĩinĩ ĩ, ndũgũgĩtinda ũgĩkĩra kĩng'ora ĩ. Ũngĩkĩra Ona no wĩkĩre ũramenya- kabaza kanyamũ kanini, kana ũgekĩre kaingĩre na GSM gagũtũmagĩra message. He mũndũ wahutia system yaku. Ĩ, kamera fulani, atĩ kamera ciaku, kamera namba 3 nĩ yaga kuona, ndĩrĩ no video. Ũka make sure wambe ũmenye atĩrĩrĩ, yahora nĩkĩ? No ĩkorwo yahora nĩ kũ malfunction kana nĩ yatuĩka deliberately interfered with, na we nĩwe ũkũmenya He kĩnani rĩ gĩoka kĩa mĩthoga. Nĩwe ũgũtuĩria ũmenye rĩrĩ, kamera ici ĩ cabling ciakĩo ĩ kana macini ĩ harĩa athiĩ acomorera, na angĩkorwo yahora mũndũ ũcio ahĩtũka ũguo hau ena kĩũria kwa ena kĩũria gĩa gũcokia. Ĩ, tondũ rĩrĩ, ndũngĩingĩra hau kamera ĩhore ĩrererie kĩng'ora, ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, twathiĩ immediately hau hau twathiĩ twaceka ĩ tũkore kĩmbũ nĩ yacomorwo. Ũgũtũiguithia atĩa? Ta atĩ tiwe. Ĩ, rĩu nĩwakĩona mũndũ ũcio. Hau no akorwo akĩonanwo nake. Ũndũ ũngĩ wa kamera rĩ, nĩ atĩ nĩ twekĩra kamera ici na nĩ wagĩbanga ũguo atĩ ndĩna internet no ngĩmĩ access remote. Thimũ-inĩ. Hena ũgwati atĩ no ĩkorwo ĩkĩhakwo, tondũ itoi nĩ ciakĩingĩhire thikũ ici? Ĩ, no ĩkorwo ĩkĩhakwo, na nĩkĩo tugaga expert twĩ hau twaingĩrĩra tũgamĩcreatĩra password citũ na tũgakwĩra password yaku ndũkaheane, no na ithuĩ twĩ expert, ithuĩ tũgĩthondeka ĩ nĩ tũgenerate nyamũ ciĩtagwo super password, tũgatigwo nacio nĩgetha ĩngĩhakwo ithuĩ nĩ tũthiĩ tũkũhota kũmĩrecover. Atĩ ũngĩtwĩra nĩ wahakwo, ithuĩ tũke twĩkĩre super password itũ, gĩtoi kĩrĩa gĩkũhakĩte nĩ kĩaremwo. Ĩ, Nĩ twĩkagĩra mwakĩhingĩrĩria. password citũ. Ĩ, nĩ twakĩhingĩrĩria, na gwĩkĩra kamera online gũteithagia mũno, to icio gwĩkĩra online kamera yaku ndĩrarekondi tuo mũciĩ, nĩ tũmĩkaga ĩrekondi ona cloud basis kana ĩkarekondi handũ hangĩ, atĩ kũngĩũka akora gwaku makũiye na mathũkangi kamera na makue macini yaku ya kũrekondi. Nĩ twĩraga mu customer itũ onawe mwĩroreri atĩ ũngĩkorwo nĩ wekĩra kamera gwaku, ũ make sure macini yaku nĩ yahithwo handũ hega na nĩ yakĩrwo handũ hega, no makĩingĩre na marũkie na makũhande na ũmere harĩa macini yaku ũhithĩte magĩkue, nĩ sawa ĩke makue. Angĩkorwo nĩ tũrekĩte online, footage ciothe twĩ nacio, no gũka ũ play back ũtwĩre atĩrĩrĩ, onawe no tũkũhe access ya kũ access footage ciaku, tũgũkwĩra ĩkona nona thimũ-inĩ yaku wone itoi icio nĩ irĩkũ ciothe. Ĩ, nĩ ĩkoragwo ĩgĩka, ĩtagwo remote recording. Ĩ. Koguo hena wagĩrĩru kana mũndũ nĩ abatiĩ atĩ to atĩ ũrarekondi mbica ici gũkũ gwaku mũciĩ, Ĩ, ĩ. nĩ ũbatiĩ gũkorwo na backup. Ĩni, ĩbatiĩ gũkorwo na backup, na no iguaga thikũ ici maũndũ maingĩ nĩ cloud. Rĩu ona na thimũ ĩcĩvaga indo nyingĩ iria ũtarenda gũterekia cloud-inĩ. Rĩu ona kamera nĩ ũcĩvaga nyamũ icio cloud-inĩ, footage icio. Ĩ. Rĩu rĩ, tũgĩtigane na remote access, reke tũthiĩ ta rĩu tũcoke harĩa gate-inĩ. Njĩga mũndũ ngũigua akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ gwake ndũngĩingĩra ũtekĩrĩte kĩrore kana wĩna kandi. Ta rĩu mũkawa ũcio wĩrĩga gũtharĩkĩrwo nĩ itoi Westlands wa Dusit rĩ, ũtuĩkaga mĩrango yaku ndũngĩingĩrio ũtarĩ na kandi, nĩ ũra swipe. He ngĩigua ndũngĩkĩra, ndũngĩingĩra ũtarĩ na ũtahutĩtie kĩara gĩaku ĩkoya kĩrore, ĩngĩgakũmũrĩka ritho ĩkamenya we nũ. Mĩtambo ĩno nayo ĩkuo? Ĩkuo njena ya nyamũ yothe tũciĩtaga access control. Access control ĩ nĩcio icio cia kũgirĩrĩria mĩrango, na nĩcio ihũthagĩra indo ta biometric. Biometric nĩyo ĩthomaga kĩara. He nyamũ ĩtagwo iFace. iFace nĩyo ĩthomaga maitho, na he tũtũ tũngĩ tũ keypad twa kũhũthĩra batoni theri kana kandi. Icio nĩcio ciĩkagĩrwo mũrango-inĩ, nĩcio twĩtaga access control. Ciothe imĩkapaga kĩndũ kĩretwo access control, na access control ona nĩ tũndiraga nacio na biometric ici nĩcio ciĩkagĩrwo mĩrango, na tũrikomendaga gwĩ customer itũ, angĩkorwo he handũ hothe ũrenda gwĩkĩra, tiga gwĩkĩra ya kandi kana ũtige gwĩkĩra ya kondi, ĩkĩra nyamũ ona kaba wĩkĩre ya kũrora maitho kana wĩkĩre o ya irore, tondũ rĩrĩ, ona gwaku nyũmba mwĩroreri kana ona gate-inĩ mũno, gaka kagĩti kanini getagwo pedestrian gate, tondũ ĩno nene ndakwĩra Ĩno nĩ ya ngari. na macini. Ĩyo nĩ ya macini. Ĩ. Nĩ gaka kanini. Gaka Gaka soja. Mekĩre biometric. Ĩ, wagetaga soja no getagwo ka mũndũ wa magũrũ. Mũndũ wa magũrũ, ehe. Ĩ. Soja nĩo maikara hau mũno. Ĩ, nĩo maikaraga hau. Ĩ, rĩu nĩwakĩona to kau twĩraga mũndũ ĩkĩra kĩara nĩgetha onawe ndũgathae atĩ wa atĩ no warĩ na kondi kana kandi, no it's easier ũmĩneane. Ĩ, nĩ ũkuona mũndũ ake kandi ĩno wakinya hau ĩke atĩ wakinya ũingĩre. ũcwaipu nĩ ũkũnjigĩra hana. Kana no mũndũ ahũrwo kĩndano kona gũkũ ahũrwo getarĩ. Kũmĩrana nĩ faster. Yo kandi ĩ security yayo to To kandi yothe ĩngĩũka ĩgĩkĩrwo nĩ kandi tũ program, no tugaga no ũmĩneane. Wamĩneana kana ĩyo ĩiywo, mbere ĩyo ribotete kũrĩ ithuĩ, tũke tũtharie kandi ĩyo nĩgetha ndĩkarute wĩra. Nĩ ĩtharagio ona ĩngĩiywo, koguo ndũkaigue wĩna thĩna, mwĩrori ndakaigue na thĩna kana mũndũ othe ũkuoya na kandi ĩyo. Nĩ ĩtharagio, tũkamĩeheria, tũkanina ũcio, tũkakũhe kandi ĩngĩ. Koguo ĩyo yaku ndĩngĩũka, ũngĩthiĩ ũgũre kandi ũke ũhingũre na ũkore, ĩĩ, no nginyagia ũke tũmĩkondi. Rĩu nĩkĩo tũkugaga kandi thĩna ũrĩa ũkaga nĩ ũcio we mwene kũneana kana kĩ. Rĩu tũrikomendaga kĩara atĩ nĩgetha nĩ ũgũthiĩ we ũigĩre kĩara, angorwo ti kĩara, nyamũ icio biometric icio tugaga mĩkĩre thimũ-inĩ yaku, nĩ ũkaga nayo thimũ-inĩ. Ngoja, kĩrore gĩakwa gĩũke thimũ-inĩ yakwa? Ti kĩrore ũkũigĩra thimũ-inĩ. Okay. Rĩrĩa wĩ nayo thimũ-inĩ twakwĩra kĩrĩa tũhũthagĩra mũno nĩ ka app na namba ya thiri. Namba ya thiri twakwĩra nĩ yaku. Wahingũra na wekĩra, wahingũra app ĩyo na wekĩra namba yaku ya thiri ĩ, waingĩra thimũ-inĩ he handũ ka app-inĩ kau, he handũ ga gũkwĩra unlock mũrango. Koguo angorwo nĩ mũndũ ũratũma ĩ, angorwo ndũrenda kũmũtwarĩra kĩara ĩ, ũkũmwĩra akinye ngĩti-inĩ, wĩke kĩrĩa unlock na app. Uga wega mũno, atĩ okorwo ndĩrenda kũmũtwarĩra kĩara. Nĩ gũthiĩ wĩkĩre kĩara harĩa. Tuge atĩrĩrĩ, ngĩrĩ wĩra-inĩ no ndĩrenda gũtũma mũndũ mũciĩ, koguo to nginya ndĩgĩtware. Aca. Koguo no ndeke mũndũ ũyũ athiĩ akinya hau mũciĩ-inĩ, niĩ njĩkĩra gwĩka na thimũ. Ĩĩ, no ingĩkwĩra ũgĩka maũndũ macio mothe korwo nginya wĩna kamera ciothe ci thimũ-inĩ nĩguo ĩrĩa ĩtagwo Nĩũramuona ũrĩa smartphone. aroka he. Ĩĩ, wambe wone nĩ ma nĩwe ngĩti-inĩ na matirĩ na gĩkundi kĩngĩ kĩmumĩte Ndarĩ na itoi. Ĩĩ, ũkĩmwĩra sawa, rũgama hau, ingĩra kagĩti kau kanini ndahingũra, atindĩke kehinge, aingĩre thĩiniĩ. Agĩtua kuma arĩ ũga kũrũgama hau arĩkia. Ningĩ ũhingũre. Ĩĩ, nĩ ũkũmuona kamera ũrĩa athiĩ gwĩka nyũmba thĩiniĩ. Na nyũmba thĩiniĩ rĩ, kana mũrango-inĩ, main door ya nyũmba rĩ, ona no ũkorwo ũgĩkĩra. Ĩĩ, nĩ ũgwĩkĩra access haha na wĩkĩre harĩa mũrango-inĩ, gũtirĩ handũ ũrahũthĩrĩria. Ĩkĩra haha na wĩkĩre harĩa mũrango-inĩ. Na njugaga nyamũ ĩno nĩ ĩteithagia mũno angĩkorwo we na mũtumia waku kana ciana mũtingagĩra nyũmba mathaa mamwe. Kwĩ mũndũ ũrutaga wĩra rĩngĩ ũtukũ, andũ me toro, handũ ha macabie atĩ mũndũ ena kopi yake kana nĩ ariganĩirwo ĩ, kĩara gũtirĩ hĩndĩ ũkariganĩrwo. Ũrĩkinyaga gwaku, ũkaigĩra kĩara, ũkehingũrĩra ngĩti, ũkaingĩra mũrango-inĩ, ũkaigĩra kĩara, ũgakora nyũmba. We nĩ ũkũmenya kana rĩu nĩ ũgũkĩria mũtumia ũkĩrĩe, kana nĩ akũhiũhĩria irio, na irio icio ũkome. ndikona thikũ ici maũndũ magĩkĩrwo gũtinda tũtinda tũkĩhiũhĩria irio. He rĩrĩ, tuge ona ta rĩu ndĩ ngari-inĩ, ndakinya ngĩti-inĩ gwakwa no ndirenda gũtinda ngiuma, bado no njĩke ũguo na thimũ na ĩhingũke ndĩrĩ o hau? Ĩni, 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 nĩ ũkwĩhingũrĩra ngĩti ona kabatoni kana na thimũ yaku. Ĩĩ. Rĩu bado Kevin, Ĩhingũke, ũingĩre na ũhinge. Nĩkĩo ngwĩra harĩa ngĩti-inĩ ĩno automation ĩ, ona ũngĩkorwo nĩ ũmenyete rĩu gũthiaga gwaku ũcereirwo na nĩwetigĩra mũndũ ũngĩkorwo ũkuohetie, ũtaimaga tu harĩa ũngĩkorwo na ngari yaku, ũkaga na ngari ũtaimaga thibidi yaku na thibidi ya ngĩti ĩyo yũkaga kũringana na kũmenyera. Twagwĩkĩra ũmũthĩ, rũciũ kana thutha wa thikũ 3 ũkorwo ũtaimĩte batoni ĩno ingĩmĩhihinyĩra hana, ngora ngĩti ĩhingũrĩte ga space kangĩiganĩra ngari Ngari tu, yakwa, atĩ ĩngĩhĩtũka ũguo gakorwo hihinyĩte rĩngĩ, ngĩti ĩkehinga. Ĩkehinga. Ĩĩ. Oi Ngai, maũndũ maya nĩ magĩrire. Na rĩu bwana Kevin rĩ, maũndũ maya ndiona tũtingĩ tũngĩrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ. I think No haha ngĩti-inĩ no twĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, haha ngĩti-inĩ nĩ harĩ gakamera kangĩ kanini gekagĩrwo, tiga ici ngũire igĩrĩ. He nyamũ ĩtagwo video door phone, kabatoni keho hihinyaga nĩ kena video na kena phone, atĩ mũndũ ahihinya ĩ, ndĩ wathiĩ ngĩti-inĩ ũkona press there. Rĩu atĩ katene garĩ press the bell nĩgetha mũndũ agoka mũkaranĩria. Rĩu gaka ũhihinyaga gagetana. Ĩĩ, mũkaranĩria, ũrĩa wĩ nyũmba thĩiniĩ nĩ arakuona na nĩ mũkwaranĩria. Ũrenda kuga haha batoni ĩno hena kamera ĩranyona? Ĩĩ, hena kamera. Rĩu mũkwaranĩria na ũrĩa wĩ Na nyũmba ũrĩa wĩ nyũmba nĩ aranyona onake? Ĩĩ, we nĩ arakuona no we ndũramuona. We ũkũigua tu mũgambo wake. Hena maiki haha? Ĩĩ, hena microphone. Reke ngwĩre, hau nĩho tũgũtigĩra. Hau ngwĩciria hau nĩho tũkoerera wiki ĩno ĩngĩ yũkĩte, na ngwĩhoka nĩ ũkoneka. Hatirĩ thĩna. Atĩ ndahihinya ũguo kwene, mũndũ anyona kũrĩa. Anyway, icio tũtigatenderio oro rĩu ĩ. Rora kamera ĩrĩa ĩ. Ũkĩre mwĩroreri o rĩngĩ ũrĩa wĩtagwo na ũrĩa wĩkaga na ihenya. Na ũrĩa angĩkũnyita. Okay. Ĩĩ, mwĩroreri o rĩngĩ, ha marĩtwa nĩ Gacũnga wa Wanjikũ, kana kũrĩa wĩra-inĩ ũrĩa manjĩtaga Kevin wa Afrosonic System, na twĩ kũrĩa Ruthuri Avenue. Ũikũrũkĩte na Ruthuri ta ũrathiĩ River Road, he barabara ĩtagwo Kamae Road. Kamae Road, building ĩtagwo Nyandarua House, second floor, room 213. Tũndiraga na maũndũ maya mothe ma security. Tugaga we are the home of security and technology in Kenya. Ĩ namba citũ nĩ 0713 295 226, na twĩna ĩngĩ ya ofici 020 440 1833, na twĩna namba ĩngĩ ndindangĩriganĩrwo ya 0736 624 188, na twĩna rũrenda rwitũ nĩruo www.afrosonicsystems.com, na twĩ social media-inĩ, twĩ Facebook Afrosonic System, na twĩ Twitter @AfrosonicSystem. No ũtũnyite kũu guothe, tũgũtarĩrie maingĩ gũkĩra security, na nĩ tũkaga nginya kwa advice. To mũhaka ũkorwo ũgĩkĩra, twambe tũke tũkũ advice ũrĩa ũgwĩka gwaku, na macio nĩ mamwe ndagweta ma marĩa marĩa mwĩkaga. Tũrutaga, ĩĩ. Thengiũ mũno, bwana Kevin. Ngwĩciria tũgĩkiuma haha no ceki ũkũnengereria, tondũ ngwĩrwo kĩu nĩ kĩmenyithia twa nĩ tũgũkũrĩhĩra. Anyway, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka, nĩ ũndũ wa gũtũcerera gũkũ na kwarĩria mwĩroreri witũ. Na ngakĩhoka ndagwĩta kiumia twĩrekeire rĩ, nĩ ũgakorwo ũgĩũka tũrĩkĩrĩrie harĩa tũtanakorwo tũkĩhutia maingĩ, ta hau ũranjĩra atĩ ndahihinya ũguo kamera ĩkanyona ngoneka kwene hau rĩ. Nĩ ngũka na tũkĩrĩkia, to ngiugire ngeithie maitũ witũ, maitũ wa Njikũ, ekũrĩa Ruko, mwena wa Ngigĩ. Kũrĩa mwena wa Ngigĩ. Na cũcũ na mama, my uncles, matongoretio nĩ Mburĩrĩ, my aunt, my cousins, matongoretio nĩ Wakabu, na mũtumia wakwa na kairĩtu gakwa, andũ a wĩra. Ngeithie team Afrosonic na team Spasec, matongoretio nĩ Alex. Thengiũ mũno, bwana Kevin. Nĩ wakĩigua, mwĩroreri, niĩ ndigũkorwo ngĩtũma ngeithi, no mũno mũno niĩ no ngĩgeithirie mamu wa Kevin, nĩwe nĩigua ekĩtaga gacunga wa Wanjikũ. Maitũ Wanjikũ, ndakũgeithia wĩ kũrĩa mwena wa Rũkũ, kũrĩa mwena nĩ wa Wangigĩ. Ĩni. Ũkĩgeithĩke mũno, na thengiũ nĩ gũtũciarĩra kanda ĩrateithia bũrũri-inĩ, tũkorwo ĩgakorwo ĩgĩtũgacĩrithia ũgitĩri. Hau niho tũkorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ĩno ĩkũyũ gwatherũka. Gũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe matũ maku, maitho maku, o ũndũ ũmwe na kahinda gaku. Tũtioyaga ũndũ ũcio wĩ wa kawaida, nĩ tuoyaga ũkĩrĩ wa mwanya. Na nginya mũthenya wa rũciũ, ũkorwo ũkĩrĩma gũkumia, na Ngai wa muoyo akũrathime.